tukimona. I thought Timon. Kahumburu. Yes. And some explaining to do. Dajetie mwako on a very good footing. No aba kumuibira. Heo ndo rathura iteni guthigithia mithingi yake iko yake kia mwaka wa 34. Mwaigwa kiu ne kiko kina mithingi murume. No ne kuratuika he mundu umete na njira ungiinainia. Ucio ni muru guthingithia kihiko kia miaka 34. Ona thina ri. Ona horo we no horo ri. Ona ndari ku. Tariu biceria yumirite. Unajua unavyodhani ndivyo sivyo. Na unavyodhani sivyo ndivyo. Mwana Kahumburu mutumia wake ri you see him yakando makinyagai. You don't have many secrets unless those ones buried in the past. Yes. No thutha mutire hitho nyingi tondu maundu mothe ni wekete atia bweka hamwe. Yes. Na password irio huthagira ri they are now community. Maundu maku mothe ni accessible ta e-citizen. It's literally a portal. Yes. Leo thina no keira ri. Mutumia wa Kahumburu ri. Arake muhoya thimu uria mundu wena. Ino yakwa anga ni arenga BI. Ni yangaria. Ni ukuha. Iyo yaku. Hure nayo. Hure nayo. Enda kurira riri. Heke mama koragwo nakyo. Geikarangite wetu miaka. Yes. Riu turi saraba auri. Ni warenda kuhuria witagwo Janet. Arakuga riu ngane ngumuhuria nayo yaku. Rake ni kangaria. Yes. Ekira thimu namba thimu-ini ya mutheri. Ndui wamba wikira namba. Wa ndairuri. Aitha riu turukora akauga mundu ucio niki niwe ngania. Irathire thiete phone book. Iraruta ritwa Janet Ndari. Janet Ndari. Kare oineirwo ni wateira. Muka wa Kahumburu atanukira ndimu hau. Ndari arametua. Arahihia ta munyi. No ngenda kumenya atumia marika mau ni araka and spoiling for war. Shukia kwihotorete aba akohora akamba bati na kaunyitia rithu hotorete rithu wa jamuriki na aya breki wa TNA. Na tukirwo gikuraso tukirwo ni thweri yana tondu ithirathiete ri marakiigua commotion to nyina ni guthanda ki ni guthanda rubu okai muone etatiga Kahumburu mutwekeri mathabu ri atwekagira nginya ma mucie saitani pepo ri ciana niki mathe niki iraithogua atiriri mukocio ri oke wahande mugie maya mari ya ngima wicina ciana ke maigua guo ri ni mamba kwerera nguri matigire ki matigire aciari nguri yao. Yes. Airetu ri what's going on niki mama asa iraithogua mukocio
Kahumburu ri ni uhoro wa kirituha muno ni eta muru wa nyina muru wa nyina ri ndarigereirwo muno kiumo kiaritwo riu Ndari yes Kahumburu amwira atiriri ni ui wega we gofe Janet ucio ri gitwa ituro ri ni twari ndugu matuko ma tene na ni tene tondu hindi yo matibari mburu ari ni tene JJ akianjia kuhunjia twari ndugu nake na mbeo ri ndoka ndimisivite nginya thutha-ini uyu itanagura uyu na ndameigire atia ndameigire uguo yes riu nie ri ona twirigaine ritho uri akio leo bahetirie ne kuiga thimu yo miungurio yoka ni ungiacenjirie ki ni ungiacenjirie nginya mucifire wa ritwa na ina Janet inya Uriga na menyaga ni Janet iriku yes kiandika ori amwitaga ndo amwitanagia na muini na rwimbo wa ta muini rwateira yes Ndari nie gukuri gitago wa gesina ritwa rikamatio ni ari Ndari na Ndari yo ndiri kuraya iri yo guku ndakiuga atiri ciana ciani muthurane nguthi ku au ndimutige guku arehe mukocio nyaka ng'eo yatiriri Kahumburu ona mundu ndakiahagirira ukiumbana ihe ciaku ikiumbana riu ni maundu mariku macio raria ha mbere ya ciana we ngumaria muno sidwe ya muthuri yumbanite ngombana ku Janet Ndari no ndumui na ni muigi wanyu wa mbia riu hau no thina okiri umbanite nginya kiama-ini urorete ukiharagania giothe ndumbe nginya ciarindi na tukarigwo Janet ucio eragire kuhika niki na ngere icio ndu ucio na ciarindi kugwa turagwetereire Kahumburu macomani mwanake munini itangite jase mwana wa rukenge ndari ararengwo mukonyo ni guthakara kaogera yara yake ukemenya ndi arara kuwa ni guku ri guku ndiacoka umenye kana nguthie gwaku maiko gitaru kana gwaku wa ngeci mwihoko kana njoyo maguru yo githiria kwa wangui Ndingĩikara gũkũ niĩ angĩkorwo Janet Ndari nĩwe nduagĩra iria rĩandĩkwo mbeca nĩwe neagwo yeterere akĩige cia mũthenya na ciakwa maũndũ mau nĩ ma tene nawe wa ngeci waigua ndetwo wa ngeci ũcio ngeretwo Ndari rĩ yakwĩra atĩ we nĩguo twarĩ athi gũkũ wega rĩu yaharaganĩra haha thiũkũ cia andũ aithe ndũkorwo wĩ mũhonoku we kũhonoka ti gũkĩga Kahumburu rĩ ya mwaka mwerũ nĩ ĩranyitanire gwake mata makũrũ rĩ is catching Kahumburu story has a way of rearing its ugly head Ndari unaritwa Ndari no arita muke wega mundu ukurukite magego manana mwacemania kirabu nĩ nyama mũthĩithagia to gũkũ ndũkĩrĩa nyama nĩkuaga magego tena 10 na 50